Nikiha kiria gitungire family imwe oro undu umwe na aikari a itura ria Kahuho Nduberi gicigo-ini kia ubunge gia Kiambu kuria anake eri na aria ni a nyumba imwe makorirwo meitiire nyumba iria maraikaraga. Kuringana na family na aikari, umwe wa anake aya agire thiku ithatu hituku na niguo kurekwirwo aya gukorwo erutire muoyo, na riria uyu ungi athire nyumba-ini yake akora erutite muoyo, athire etana acoka athie nyumba yake na kuria erutire muoyo. Uria mukorire eitite ni kamwana kanini o cousin yake ni amarika mamutone ma 1997 hau uguo mena marika ma 25 years. Athie etana acoka athie gwake mucii nake athie gwake nyumba nake ahota kwita. Anake aciari meuragiire guku ni anake anini muno na ni mona matikinyitie miaka 30 na ni ndirahoya andu aitura tunyitanire niguo turegane na uhoro wa drugs. Thengia wa gukorwo aya eri maretanaga muru wa tata kuratuika ni marendanite na oho marari marigithathi. Ndeto ino igitiga family na aikari na kieha na kiriga kinene. Kumakania muno ciana icio ciereiretwo maritwa mamwe, they are cousins. Mwana ni rute ni aikite ngero no tuthie twakinya to this extent tugakorwo turona andu eri a mucii umwe, especially a mucii umwe merutite muoyo. Andu ega, andu ahorei na andu akeni, no ni harakinyite handu kurikana na uria ndaigua makiuga ni matiragia na andu aria angi. Magicaka ya kuongerereka gwa ciiko cia anake kwiruta muoyo mwena uyu, aikari a itura riri maugite eri aya ni maronanitie dariri cia guthinio ni meciria, makiuga kuri anake angi eri meriga kwiruta muoyo o itura-ini riri. Itura riri ni kwirigite kuita andu eri anake angi eri, na kwoguo tutiramenya kana ni horo wa dawa cia kurevia kana ni any kind of drugs. Dawa cia kurevia oro undu umwe na kuritoha kwa garama ya muturire ikiorotwo gukorwo gitumi kinene, riu thirikari ikiorio gutacukia makinya ma naihenya niguo kugiririria ciiko cia andu kwiruta muoyo. Kwina ikuo irekika cia andu aitu anini tutaraerewa, although nginya maica mo ni maritu muno, muturire ukarituha. Rĩngĩ ugakora nyina wa ciana icio nake nĩ arituhirwo nĩ muturire, nacio rĩngĩ ciana andu matiraerewana tondu maica nĩ maritu. OCPD wa Kiambu Mohamed Badel ni ekirite ndeto ino mukonde na kuga uthuthuria wa ikuo ici ni wambikitwo guku mĩĩrĩ ya eri aya igitwarwo nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya Kiambu. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.